Nĩ tũtũrĩte twĩrĩirwo gwakĩrwo thoko nĩ ambunge aingĩ, na nĩ tũtũrĩte twĩrĩtwo maũndũ maingĩ mũno megiĩ ciĩranĩro itakinyagĩra. So no twende twakĩrwo thoko, no rĩu twĩragĩragwo ciĩranĩro itarakinyĩra. Mũndũ akinya harĩa rũgongo o ũrĩa arendaga, no rĩngĩ kura na maũndũ ta macio, no arenda tu ahĩtũkio rũĩ. So ũndũ ũrĩa ithuĩ tũngĩenda nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta andũ tũngĩbatara o maũndũ marĩa tũrerirwo mothe magagĩkinyanĩra. Ta thoko ta ĩno tũgĩakĩrwo, na ithuĩ tũtiragĩbatara thoko ĩyo ya makoroba kana thoko ĩyo nene. Ithuĩ tũrabatara thoko ona Kenha maka icio mareta parking, matwakĩre parking na matwakĩre thoko njega, thoko ĩtarĩ ya ngoroba, tondũ ta rĩu niĩ nyendagia mboga, so ndiragĩbatara niĩ kwambatia mboga ciakwa ngoroba atĩ nĩguo cikĩenderio kũu. Aca, niĩ tũrabatara twakĩrwo thoko njega na thoko, tondũ ĩno thoko nĩyo ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire hakuhĩ Kiambu yothe. Ĩno thoko nĩyo ĩkoragwo yumaga irio iria nyingĩ mũno, so nĩ tũrabatara twakĩrwo thoko. Ũguo nĩ tũkona nĩ ĩkoragwo ĩna mathĩna maingĩ mũno, na nĩkĩo tũroria ithuĩ ta mheshimiwa hĩndĩ ĩrĩa arenda gũtwakĩra thoko ĩno rĩ, ambe atwakĩre social hall, yani mahoro kana macĩndi ma kũiga indo imwe ta icio. Ona ũguni mũnene tondũ ta rĩu wonjoria nĩ wagũire mũno, tondũ rĩrĩa thoko ĩno yatuĩkire wagĩire ũhoro wa COVID nĩ yahanire nĩ yahama, no rĩu thaa ici ĩngĩakwo andũ no macoke, tondũ rĩrĩa mathire rĩ naguo cumi nĩ wathire thĩ, mbeca ikĩaga, nginya mawĩra marĩa tũigĩte magĩthiĩ thĩ mũno. No twĩna mwĩhoko atĩ wona rĩu yathondekwo wonjoria nĩ ũgũkĩra na nĩ tũkuona mbeca tũhote gũteithia ciana citũ. Project ino ya thoko ya Kimende tondu nĩ gũteithĩrĩria traders kana arĩa mahũria biashara, na nona tarĩ gũkũ thĩinĩ twĩna around 1000 people arĩa matarĩ na kũndũ mangĩrutĩra wĩra matũra mahũragĩrwo, but when tũracokeria kinya the president nĩ wa the promise ino arenda kũhingia make sure atĩ project iyo nĩ yakinyanĩra. The president witũ nĩ eranĩire ũhoro wa gwaka markets thĩinĩ wa matũra tofauti, na gũkũ nĩ kũmwe gwakwa tũgũkorwo tũkĩbenefit. Ihinda rĩa ũmũthĩ kũringana na thoko iria irakwo nĩ thoko cia mĩthemba mwanya mwanya, gũkũ tũgũthiũrũrũkaga tũkĩoyaga mawoni ma wananchi na tuma na andũ a Ministry Lands, Housing and Urban Development arĩa megũkaga nĩgetha mone mĩgũnda ĩrĩa tũraria ũhoro wayo ĩhuana atĩa na ĩigana atĩa, nĩgetha mathiĩ meke drawings mũthondekere thĩinĩ wa budget nĩ twĩkĩrĩte mbeca iria cigwaka mathoko macio. National government twakĩre thoko icoke ĩkĩnengere county governments nĩgetha mahote kũmanage. Ũcio kũringana na matũra maitũ ũrĩa mahuana, gũkũ nĩ tũrenda gwakwo thoko nene, thoko ya ngoroba ĩrĩa ĩretwo kĩndũ gĩgwĩtwo municipal nĩyo gũkorwo ĩgĩakwo thĩinĩ wa Kimende. Then twacoka twathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kĩnaĩ tũgwaka kĩndũ gĩgwĩtwo ESP ya kĩndũ about 50 million shillings, na no tũgũkorwo tũgĩaka thĩinĩ wa itũra rĩa Kagui. Matũra macio kũringana na kũrĩa soko twenda thoko ya wholesale na also retail. Gũkũ na kũrĩa tũkwenda thoko retail na korwo na sections ingĩ cingĩenderio indo ingĩ nginya nguo na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. The same thing na kũrĩa gũgwĩtwo Kagui. Twĩna mwĩhoko atĩ thirikari itũ tũrenda gwaka thoko 400 within the country mwaka ũyũ, tũkũhota kũbenefit. Tũngĩoigire mwaka ũyũ then gũthiĩ mwaka ũcio ũngĩ tũheo na nĩ tũmĩhoko magĩteithĩka. Tũtiraria ũhoro wa kĩndũ tũrathiĩ gũcaria. Already niĩ nĩ ndĩ thĩinĩ wa National Assembly na nĩ njũĩ thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ nĩ twĩkĩrĩte mbeca cia gwaka markets. Ũguo na ngĩthiũrũka kũrĩ andũ akwa ndĩrathiũrũka with confidence, njũĩ atĩ mbeca ciĩho. Ũguo immediately gwatuĩka nĩ Kimende no gũka na twambĩrĩria wĩra ũkarutwo na ũkarĩka because it's in the budget ya this financial year.